Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Ngai we muhindi, we muthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Ndĩũhingĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhindi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu Mwenyezi Jehova. Tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu Mwenyezi Baba yetu. Tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu Mwenyezi. Tunakuabudu, tunakuabudu Baba, tunakuabudu Mwenyezi. Tunakuabudu Baba, tunakuabudu, tunakuabudu Mwenyezi Jehova. Tunakuabudu, tunakuabudu Baba, tunakuabudu Mwenyezi Baba wa uwezo. Tunakuabudu, haleluya, tunakuabudu, oh, tunakuabudu Mwenyezi. Tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu Mwenyezi.
tunakuabudu Mwenyezi, tunakuinua, tunakuinua, tunakuinua Mwenyezi, tunakuinua, tunakuinua, tunakuinua Mwenyezi, Jehova, tunakuinua, tunakuinua, tunakuinua Mwenyezi, tunakuinua, tunakuinua, tunakuinua Mwenyezi. Tunakuinua Baba yangu asubuhi ya leo, tunakuambia ni asante kwa wema wako na fadhili zako. Umekuwa pamoja nasi usiku wa leo Jehova Jireh. Umetulinda kutokana na maovu yote, umetulinda kutokana na mabaya yote ambayo yakitupata usiku wa leo. Tunakuambia ni asante kwa sababu ya wema wako na nguvu zako. Umekuwa pamoja nasi usiku wa leo Jehova Jireh. Umerudi kutupa nafasi nyingine asubuhi ya leo. Tunakuambia ni asante, maana kuna mwingine kama wewe. Ndivyo tunakuabudu tukikwambia tumetuinua, umekuinua wewe Yesu. Umetuinua kutokana kwa mavumbi ambayo tungekupatana naye usiku wa leo Jehova Jireh. Pokea sifa na utukufu, maana kuna mwingine kama wewe. Ni asante kwa sababu ya kutupa nafasi nyingine asubuhi ya leo. Ni asante kwa sababu ya kutupa nafasi nyingine ya kunyakisha miguu yetu kwenye madhabahu yako asubuhi ya leo Jehova Jireh. Uinuliwe na utukuke na upewe sifa na utukufu, maana kuna mwingine kama wewe. Ni asante Jehova Jireh kwa kutupa nafasi nyingine, na mtazamaji ambaye wa siku leo umempa nafasi nyingine katika uhai. Nakwambia ni asante, maana kuna mwingine kama wewe, kwa ajili ya kutupatanisha tena na kutupa nafasi nyingine tena. Uinuliwe na upewe sifa na utukufu Jehova Jireh. Wacha ile ambayo ungependa tuifanye asubuhi ya leo, ama ile ambayo ulikuwa umeyapanga tuyafanye asubuhi ya leo Jehova Jireh. Tukuabudu asubuhi ya leo kwa njia ya nyimbo, kwa njia ya maombi Jehova Jireh. Wacha ikiweza kufanyika hivyo, kwa sababu hakuna mwingine kama wewe. Wacha ukiweza kufanya hivyo katika mioyo yetu, maana hakuna mwingine kama wewe. Tunaomba kupelekana pamoja nawe, tunaomba kuenanisha pamoja na wewe. Tunaomba Jehova Jireh, chochote ambacho tutakofanya siku hii ya leo, wacha tufanye tukiwa katika njia zako. Wacha tufanye tukiwa katika wema wako. Wacha tufanye pamoja nawe Jehova Jireh, maana hakuna mwingine kama wewe. Tunaomba kupelekana pamoja nawe, tunaomba kuenanisha pamoja nawe. Nawe kaugo muno goshiro gushokerera mutura muyo. Twagushokeria ngatho mutura muyo. Ona tukiruta ibada ino ya rucini rwa umuthi mutura muyo, ya guguthathaiya mutura muyo na njira ya nyimbo, na njira ya mahoya mutura muyo. Urotwarana hamwe na ithuĩ na ukorwo wĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na ningĩ tena twacokia ngatho. Amen. Ndoiga Baba nĩ wega, ndoiga Baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndoiga Baba nĩ wega, ndoiga Baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndoiga Baba nĩ wega, ndoiga Baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndoiga Baba nĩ wega, ndoiga Baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndoiga Baba nĩ wega, ndoiga Baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithi
utuko na muthenya ndoiga baba nĩ wega ndoiga baba nĩ wega wanduire mũgũthairi utuko na muthenya marĩa mothe ndanahoya nĩ wĩkaga Ngai wakwa nĩkĩo ndoiga nĩ wega nĩ mbere yaku Baba marĩa mothe ndanahoya nĩ wĩkaga Ngai wakwa nĩkĩo ndoiga nĩ wega nĩ mbere yaku Baba ndoiga Baba nĩ wega ndoiga Baba nĩ wega wanduire mũgũthairi utuko na muthenya ndoiga Baba nĩ wega ndoiga Baba nĩ wega wanduire mũgũthairi utuko na muthenya nĩ wega Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wega Ngai thengio nĩ tha ciaku nĩ wega Ngai ndoiga Baba nĩ wega ndoiga Baba nĩ wega wanduire mũgũthairi utuko na muthenya ndoiga Baba nĩ wega ndoiga Baba nĩ wega wanduire mũgũthairi utuko na muthenya ndoiga Baba nĩ wega ndoiga Baba nĩ wega wanduire mũgũthairi utuko na muthenya thengio nĩ hinya waku thengio Ngai thengio nĩ ũhoti waku Ngai gũtirĩ ũhana tawe gũtirĩ Ngai nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria we waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria we waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya hĩndĩ ĩno riũa na itirĩ na ũtheri arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tigwo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia
ni wega, ni wega, ni wega Ngai. Ni wega makĩria, o wewe ihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o wewe ihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o wewe ihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o wewe ihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega Baba, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o wewe ihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Athuri metagwo itugĩ matirĩ maũndũ, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte athuri metagwo itugĩ matirĩ maũndũ, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o wewe ihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Ni wega, ni
turakuhoya Iwega ngai Iwega makiria wewe akumenyagirira wega ndacenjagia kuhithaga utuku na muthenya niakwendete muno akuheaga thayo niwajikire wega kunyonia na niwajikire wega kunyonia maoya niwajikire wega kunyonia maoya ucio kumenyagirira utuku na muthenya niwe gikeno giaku na thayo waku muturire-ini rucini rwomothe waturutire kuhoya Baba nitwagukumia twahoya Ngai utuhe roho wa gukuhoyaga kaingi ngoro citu ikumathagie Ngai tondu gutiri ungi uhana tawe Jesu gikeno gitu Jesu gikeno gitu Jesu gikeno gitu oh no mwega Jesu gikeno gitu Jesu gikeno gitu Jesu gikeno gitu Baba yo ketudhiage nawe noe mwega yo ketudhiage nawe Jehova yo ketudhiage nawe muturire-ini uyu
kũrora wĩruo-inĩ. Jesũ nowe ũngĩhota, nĩwe mũrata mwega, nowe ũngĩhota kũinamũra ngoro yaku. Oka Baba nĩngũtooria, oka Baba nĩngũtooria, oka nĩngũtooria, tondũ nowe mwega. Oka Baba nĩngũhona niĩ, oka Baba nĩngũhona, ngoro nayo nĩkũhona. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ ngoro ici nĩigũkũona Baba, rũciinĩ rwa ũmũthĩ mũthuri na mũtumia ũyũ Ngai, ona mwanake na mũirĩtu na mwana Ngai, ũka mĩtũrĩre-inĩ yao Ngai, ũka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Baba. Nĩũhotaga Ngai na ndũrĩ waremwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, ũkũgarũrania maũndũ Ngai. Aya Mwathani Jehova ũtukũ wa ũmũthĩ matireire toro, aya Mwathani Ngai merirĩirie gũkuona, aya Mwathani mahingũrĩra TV ya Theophilus Ngai, aya meng'enda-inĩ marakwambararia Jehova. Ĩkĩra ngoro ici hinya rũciinĩ rwa ũmũthĩ, tũrĩ ihinda rĩa gũkwambararia na mathaithana Baba. Omba asubuhi ya leo ukawakumbuka baba yangu. Ninaomba asubuhi ya leo Bwana ukawapanguza machozi. Ninaomba asubuhi ya leo Mungu wangu ukawaponya Mungu wangu. Wewe ndiye baba yao, wewe ndiye utawashikilia, hakuna kama wewe. Mioyo ambayo imeinama asubuhi ya leo Jehova, tunaomba ukawainue tena. Maombi yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu Baba yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Maombi yangu Baba yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Uchungu wote, maombi yangu Baba yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Mwambie tena, maombi yangu Baba asubuhi ya leo yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Watakuona Baba, maombi yangu Baba yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Maombi yangu Baba yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Yote nimekuomba Bwana, maombi yangu Bwana yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Kulia kwangu, maombi yangu Baba yafike kwako,
uliobondeka. Maombi yangu Jehova yafike kwako, moyoni uliobondeka. Wote utadhala. Huyu analia Baba, maombi yangu Bwana yafike kwako, moyoni uliobondeka. Utadhala. Maombi yangu Jehova yafike kwako, moyoni uliobondeka. Utadhala. Mwambie Bwana akumbuke moyo wako asubuhi ya leo, akuponye, akukumbuke, wacha afikie Jehova asubuhi ya leo. Unapoomba asubuhi ya leo, unapopiga magoti kimuita Bwana, unapomtukuza Jehova, wacha yafike kwa Bwana. Utadharau kabisa. Mwambie kulia kwako kumfikie Jehova asubuhi ya leo. Moyoni uliobondeka. Baba yangu, maombi yangu Baba yangu yafike kwako, wacha yakafike Bwana. Hautainama tena moyo huo. Mungu ainue moyo wako asubuhi ya leo. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka. Tunakuomba Bwana, moyo wangu hautainama tena. Haya mambo Bwana nimekukabidhi mbele zako. Tatua shida zangu asubuhi ya leo, kilio cha huyu kijana asubuhi ya leo. Maombi yangu Jehova yafike kwako, moyo uliobondeka. Utadharau kiu yangu Baba, haja yangu nifanane nawe Bwana, fanane nawe. Maombi yangu Bwana yafike kwako, moyo uliobondeka. Utadharau kiu yangu Bwana, haja yangu nifanane na nifuate njia zako Bwana za utakatifu. Ponya mioyo yangu Bwana asubuhi ya leo. Ombi langu Jehova, tuinue Bwana. Huu mwezi Bwana tunakutamani, jina lako lihimidiwe Bwana. Tunakuhitaji Bwana, haja yetu ni tukuone, tufanane na wewe Bwana. Tunakupenda Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Uinuliwe Bwana, jina lako litukuzwe Mungu wangu, jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa, jina lako Bwana jina lako litukuzwe Mungu wangu, jina lako lipewe sifa. Ombi letu Bwana asubuhi ya leo, tukuone Bwana. Utadharau
huyu ambaye Bwana ako chini ya asubuhi ya leo. Katika ibada hii ya asubuhi, Mungu wangu, haja yangu nifanane nawe, nifanane nawe, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange. nitengeneza upya Bwana, badilisha wenye wananitazama Bwana, wakinitazama wakuone wewe, wenye waliona mwezi uliopita Bwana, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, wenye waliona kama haiwezekani Bwana, wakinitazama wakuone wewe, nibariki Bwana, wenye walikupata ukiwa mgonjwa, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange. huyu Bwana anakuomba, nifinyange, wakinitazama wakuone wewe, wenye uliteseka, unifinyange, wacha waone Mungu wako nifinyange. mahali ulipo. Mwezi uliopita walikudharau, Tazama ulionekana kama hauwezi. wakuone wewe, unifinyange. Usilie tena, Nifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange. Mwambie Mungu akutengeneze upya, wakinitazama waone uwepo wako, wakuone wewe, hiyo jamii yako waone Mungu. nifinyange. Unapomtumikia Mungu mahali ulipo, tazama wakuone wewe, unifinyange. Katika hiyo jamii yako waone Mungu wako, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange. Nitengeneze upya, mwambie ukimaanisha mahali ulipo, maombi yangu yafike kwako, moyo uliombondeka utadharau. Usilie tena, maombi yangu Mungu yafike kwako, moyo uliombondeka. Bwana uinue tena, utadharau.
Mungu asubuhi ya leo. Wacha ombi na dua lako limfikie Mungu. Umeomba miaka mingi, umemlilia Mungu, umeona kama haiwezekani, moyo wako umeinama sana. Mpenda usilie tena asubuhi ya leo, mwambie Mungu ombi lako tu limfikie. Ukikubalika mbele za Bwana asubuhi ya leo, mwambie umetamani, mwambie umetamani asikie ombi lako, mwambie umetamani asubuhi ya leo atimize ombi lako, mwambie umetamani, mwambie umetamani, ili wanapokutazama wanaona Mungu ndani yako. Acha yangu asubuhi ya leo, Mungu hakuna kama wewe. Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange ifinya asubuhi ya leo Baba. Wakini mwambie Mungu tazama wakuone wewe, unapoenda hiyo kazi unaifanya, ombi letu Mungu ifinyange. Mwambie tena, wakini tazama wakuone wewe, nifinya. Kisha mwambie Mungu, nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, nifanye kama wewe, mahali ulipo ningetaka uambie moyo wako, mahali ulipo mwambie Mungu. Tunapoabudu Mungu na huu wimbo, moyo wako umuinue Bwana, moyo wako mtukuze Mungu wako. Licha ya mambo yote unapitia asubuhi ya leo, mtukuze Yesu asubuhi ya leo. Licha ya mambo yote unaona ikiwa magumu, moyo wako mtukuze Mungu, mtukuze Yesu. Moyo wako muinue Bwana, muinue Yesu. Usikubali moyo wako kuonyesha kama haiwezekani. Mungu anakuanzia mema asubuhi ya leo. Gaye na mufago mwaga iguru ria kumoro na mole withi turushiniro omothe thini wa ibada na yogona gya thiku no theru. Itikia Ngai na obatirie witikio waku. Moyo wangu sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu sifa zote, hata ukipitia mazito moyo wangu, moyo wangu sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu sifa zote mpe Bwana. Anakuwazia mema. Moyo wangu sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu sifa zote mpe Bwana. Aliyekumba moyo wangu sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu
sifa zote. Moyo ulioinama Baba, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Nitakuinua Baba, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Wacha moyo wako utukuze Bwana, moyo wako usione ugumu. Tutakuinua Baba yetu uliyetumba, tuinua Bwana. Hakuna kama wewe Bwana, tunakuinua. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Yesu. Moyo wangu usife moyo, muinue Bwana. Moyo wangu sifa zote mpe Bwana. Asubuhi ya leo moyo wangu acha uinue Bwana, sifa zote mpe Bwana. Ambia moyo wako hivyo asubuhi ya leo, mahali ulipo, sifa zote. Ambia moyo wako sina metina, moyo wangu, ambia moyo wako usione kama haiwezekani, sifa zote mpe Bwana. Mwambie Bwana, moyo wangu, kupitia kumuinua Mungu, sifa zote mpe Bwana. Atakuinua moyo wangu, asubuhi ya leo, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wako uinue Bwana, sifa zote mpe Bwana. Weka imonene, weka yonanagia ava, weka yonanagia maoni, sifa zote mpe Yesu. Ngoda tomerelia ngoda shiroshine roho moyo wangu, tukiabaralia ngai wito, tukigokumia fafa zote. Maida maige wana kioroninya ukona mwathani taringanirwo niwe bomberia goya ina niakinya ukurathimwo wihe hinya. Maida maige wana kioroninya ukona mwathani ariganirwo niwe bombereria ngwire ihinda rĩakinya ũkũrathimwo wĩhe hinya. Jesu ndahoya ũrathimwo nĩwe ingiuma haha ũtarathimĩte. Jesu ndahoya ũrathimwo nĩwe ingiuma haha ũtarathimĩte. Niĩ mahinda maingĩ wanakĩũrwo nĩ hinya ũkona mwathani tariganĩirwo nĩwe ũmeneria ngwĩra ihinda rĩakinya ũkũrathimwo wĩhe hinya. Jesu ndahoya
Toda oe kurathimone ikiuma tũtharathimĩte. Wenda wĩre Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũguo kwarahũrire na akũhe mĩhũmũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ena mũbango mwega igũrũ rĩaku. Ũmwĩre ũkiumagara ũgĩthiĩ kũruta wĩra ũcio, mwĩre nĩ wĩrirĩirie akũririkane tu mweri ũyũ. Mwĩre tu nĩ wĩrirĩirie tu akũririkane tu mwaka ũyũ ũtanathira. Atwĩraga nĩwe Alpha na Omega, kĩambĩrĩria nginya mũico nĩwe. Wĩ hau ũrĩ, mwĩre nĩ wĩrirĩirie Ngai akũririkane, aririkane mũtũrĩre waku, korwo nĩ bamĩrĩ yaku. Ũndũ ũcio wĩkaga mwĩre akũririkanĩre, korwo nĩ ciana ciaku mwĩre aririkane ciana ciaku, bamĩrĩ yaku. Mbeca icio ũrabatara mwĩre akũririkane, kũu ũrwarĩte mwĩre akũririkane tu mweri ũyũ. Asikubali huu mwezi upite tena. Mweri ũcio ũrahatũkire nĩ ũragereire kũndũ kũritũ, ona nĩ ũgereire mĩeri ĩhetũkĩte maũndũ maingĩ. No ũcokerie Ngai waku ngatho tondũ nĩ akũigĩte muoyo. Mwĩre tu nĩ ũĩ no egũka na nĩ egũcenjia maũndũ. Mwĩre nĩ ũĩ nĩ egũcenjia maũndũ. Nĩma nĩ ũiguĩte kiugo kĩa Ngai, nĩma nĩ ũthomete kiugo gĩake, nĩma nĩ ũthiĩte kĩrĩma-inĩ ũkamũhoya ũkehokeka, no ũgakora maũndũ maku no ũragerera ruo-inĩ. Mwĩre Ngai nĩ njũĩ na mũbango mwega igũrũ rĩakwa. Mwĩre Ngai nĩ njũĩ no ũgũka. Ikio twamwambararia na rwĩmbo twamwĩra, wakikutazama waone Mungu wako kwa ajili ya mambo ambayo imekuinamisha moyo wako. Wacha ombi yako asubuhi ya leo kamfikia Mungu wako. Tone Ngai yohotaga mahoyo hoyaga harĩ Mwathani. Mahoyo hoyaga harĩ Mwathani. Thaithanaga harĩ Mwathani. Thaithanaga harĩ Mwathani. Ndonye harĩ we, ndonye harĩ we. Yeah.
kia ngoro harĩ Mwathani, gĩkeno kia ngoro harĩ Mwathani, nonye harĩwe, nonye harĩwe ũkanĩrĩrĩria. Mahoya mau hoyaga he Ngai, ihoya ritũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩrĩa kwambararia Ngai na rĩrĩa kũigua kiugo kĩa Ngai. Ndahoya Ngai igua ihoya rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, hau ũrĩ na maũndũ mau wetereire Ngai akũhingĩrie. Ngai arĩigua ihoya rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mwĩra Baba nĩ njetereire, mwĩra wĩira nĩ njiguĩte andũ aku makĩruta, mwĩra nĩ nyonete andũ aku makiuga ũrĩa wĩkaga. Gideon erire Ngai, oĩkorwo nĩwe kwenda uria mbura haha na hatikaure. To mahinda maingĩ nĩ aiguĩte, no nĩendaga kuona Ngai kana nĩwe. Mwĩre Ngai nĩ ndĩrirĩirio na niĩ tu ũhingĩrie. Mwĩre Ngai tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ nyonete ũkĩhingĩria ngĩ, nĩ nyonete Mwathani Jehova ũkĩhotanĩra mĩciĩ ĩyo, nĩ nyonete mũthamaki mwega ũkĩhonania. Ona niĩ ahonia mũrimũ ũyũ, ona niĩ njĩkĩra hinya, ona niĩ hotanĩra wĩra-inĩ wakwa Baba. Ambatĩria wĩtĩkio wa kwĩha Baba, na nĩgetha igua ihoya rĩaku, tondũ nĩ ahotaga na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanamũrema. Ngoro yakwa nĩ kwĩrirĩirie, ngoro citũ nĩ cikwĩrirĩirie Baba, twĩrirĩirie gũkuona Ngai, ĩkaga maũndũ manene ma kũgegania, twĩrirĩirie gũkuona, nĩguo Ngai, twĩrirĩirie gũkũigua Ngai, nĩguo Ngai, twĩrirĩirie gũkuona mũtũũra muoyo, nĩguo Baba, twĩrirĩirie kũigua tu mũgambo waku Ngai. Aranĩria na ngoro citũ tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũtũũramu. Gĩkeno tu kĩa ngoro nĩ gĩkĩo twetie tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Thayũ waku tu nĩguo twetie tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ tu. Gĩkeno kĩa ngoro citũ nĩtuo twetie tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ. nĩguo Ngai, Tũrenda tu kwambarario nĩwe tu Ngai. nĩguo Ngai, Ngoro ici nĩ igweterire gũkuona tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngoro ici nĩ eterire tu gũkũigua tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Eterire gũkuona tu mũtũũra muoyo. Twanaigua ngumo yaku Ngai. Twanaigua tu mawĩko maku mũtũũra muoyo. Twanaigua gũtugana kũrĩa wanatugana mũtũũra muoyo. Nĩtũĩ Ngai wewe wĩ mũheani. Ngai ũtuganaga, Ngai ũhonanagia, tũtirĩ na kĩndũ tũngĩkũhe rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai.
tutire na kindu tungikuigananagia na kirucini rwa umuthi tu. Maritwa mothe manene ni maku Ngai. Ciĩko wananĩka mũtũũro muoyo cikagegia andũ. Cerera ngoro ici tu rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Aranĩria na ngoro ici rũciinĩ rwa ũmũthĩ tu Ngai. Ũkocerere ngoro ici tu mũtũũro muoyo. Ciana igua tu Ngai wĩkaga. Ciana igua tu Ngai ũheanaga thayũ. Ciana igua tu Ngai mũheani. Ciana igua Ngai ũkũraga andũ kũrĩ mathĩna-inĩ. Twagũthaitha tu rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra tũgũcerera ngoro ici tu Ngai. Ĩtĩkĩra tũgũcerera ngoro ici tu mũtũũro muoyo. Reke thayũ ũcio waku ũromakinyĩrĩra tu Ngai. Reke irathimo ciaku ciromakinyĩrĩra tu Ngai. Ũretĩkĩra tu kwĩonania wĩ Ngai. Ĩtĩkĩra tu kwĩonania wĩ Ngai wĩkaga. Ĩtĩkĩra tu kwĩonania wĩ Ngai wĩkaga tu. Ĩtĩkĩra tu kuonania wĩ Ngai ũhonanagia. Wĩ Ngai ũkũranaga. Ĩtĩkĩra tu kwĩonania wĩ Ngai. Twamĩtĩria tu gĩkeno gĩaku Ngai. Ona korwo makinyĩte mũico atĩa mũtũũro muoyo, twamĩtĩria tu gĩkeno gĩaku rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ũromatirĩra tu gĩthithi gĩaku Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ũrombararia tu guoko gwaku gũkorwo hamwe nao tu rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Wewe Ngai mũnene. Wewe Ngai mũnene. Wewe Ngai mũnene. Wĩ Ngai mũnene mũtũũro muoyo. Mawĩko maku nĩ manene Ngai. Mawĩko maku nĩ manene Ngai. Ũrorathima tu ndungata ici mũtũũro muoyo cigũthikĩrĩirie rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Ũrorathima tu ndungata ici cigweterera gũkuona rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Ũrotwarana tu na makinya mao rũciinĩ rwa ũmũthĩ.
meririria ma ngoro ciao Ngai. Kĩrĩa matũrĩte mahoyagĩra tuhitho-inĩ Ngai, matuthĩrĩre gĩthima gĩaku mũtũũra muoyo, matuthũrĩre gĩthima gĩaku mũtũũra muoyo. Ithe tiwe warĩ na Ngai mũtũũra muoyo, ukimutulira gĩthima gĩaku Ngai. Magĩte thĩna ihinda iraya mũtũũra muoyo, nĩtũthiĩte kũndũ kũingĩ tũgĩcaria ũteithio mũtũũra muoyo, tuthiĩte kũndũ kũingĩ tũgĩcaria thayũ waku mũtũũra muoyo. Tuthiĩte kũndũ kũingĩ tũgĩcaria maĩ mũtũũra muoyo. Twagũthaitha tu Ngai, ĩtĩkĩra gũtuthũra ithima thĩinĩ witũ Ngai. Ĩtĩkĩra gũtuthũra ithima thĩinĩ kũrĩ ciana citũ mũtũũra muoyo. Ĩtĩkĩra gũtuthũra ithima mũtũũra muoyo kũrĩ ndungata ciaku mũtũũra muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra gũtuthũra ithima kũrĩ igongona iria citigarĩte mũtũũra muoyo cikũhunjagia na mana ũthingu. Nĩũndũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai, na ndũgacenjie gwĩtwo Ngai mũtũũra muoyo. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai, ithuĩ tũĩ we wĩ Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We wĩ Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We wĩ Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Twagũtĩĩa Ngai. Yes, Jesus. Thank you, Jesus. Nĩtwaigua. Mahinda mau watuhe magũkwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Ngai wa matu-inĩ, ngoro ici nĩ igũkuona, twakũnyihĩria twakwambararia Ngai. Thengiũ Mwathani na Roho waku mũtheru gũtũteithia na gũtũtongoria ona gũtũcagũrĩra nyĩmbo Ngai ona hĩndĩ ya mathaithana mũthamaki mwega. Twakũnyihĩria twakwambararia ona nĩ arĩa othe mekũnyitanĩra na ithuĩ Ngai witũ. Tahoya mũthamaki mwega ũmeke wega Ngai. Arĩa wekĩra hinya ngumo no gũcirwo gũcokerera mũthamaki. Ũrĩa weka Mwathani ngumo no gũcirwo gũcokerera mũthamaki mwega. Twagũtia nĩ twakwambararia Ngai. Nĩ mahinda mau watũhe Ngai wa matu-inĩ, ona ithuĩ Jehova Ngai nĩ tũĩ nĩwe twĩkĩra maũndũ manene mũthamaki mwega Ngai. Thengiũ Mwathani nĩ ibada ya rũcinĩ mũthamaki mwega. Tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku kuma kũrĩ ndungata yaku Bishop Rachel rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twahoya Ngai wa matu-inĩ, Roho waku mũtheru onake amũhũthĩre mũthamaki mwega Ngai. Ũrĩa ũkwenda gũtwarĩria kũhetũkĩra kiugo gĩaku mũthamaki mwega, ũrutani ũrĩa ũngĩenda gũtũruta rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twahoya Mwathani ũmũhũthĩre Jehova Ngai na njĩra ya mwanya tondũ wĩ mũtheru mũthamaki mwega. Thengiũ nĩ arĩa othe mekũnyitanĩra tũkĩigua kiugo gĩaku Ngai wa matu-inĩ, harĩria ngoro ciao na meciria mao mũthamaki mwega. Maroho marĩa magiragia andũ maigua mũgambo waku nĩmo twakani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na twaria Mwathani mwega Jehova Ngai gũ-concentrate gwaku mũthamaki mwega. Athuri na atumia anake na airĩtu mũthamaki mwega, arĩa Mwathani mekũnyitanĩra na ithuĩ ndahoya ũmeke wega no mambarari Ngai witũ. Nĩ twagũtĩa mũthamaki mwega, nĩ hinya waku mũthamaki wa ũthingu na ũtheru. Amũkĩra ngumo na ũgooci, hoya presence yaku mũthamaki mwega, anointing yaku Ngai wa matu-inĩ na kibali gĩaku kuma kũrĩ ndungata yaku Ngai wa matu-inĩ, ũmĩke wega na ũmĩhotanĩre tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi. Amũkĩra ngumo na ũgooci, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru tũhoya tũcokia ngatho.
Amen. Amen. Thank you muno. Mwirori wa Theophilus TV gitagwo Evangelist George wa Kinanda ndi muhonoku ndina Jesu kiria mothe no kumwihoka na kumweterera tuma na Apostle Ruben na Jatha na Devi. Ngai amarathime amwike wega ndungata cia Ngai ni undu wa kumwambararia kumukumia. Onawe mwirori wa Theophilus TV tuthi na mbere kwirorera TV ya Theophilus na kuigua kiugo kia Ngai. Tugithi kuigua kiugo kia Ngai, hariria ngoro yaku na meciria maku nigetha tuigue uria Ngai akwenda gutwarira. Ngai umworo murathima amuhotanire na mwike wega. Ngai amwike wega. Thank you. Shalom. Shalom. Theophilus TV, murata wa Ngai.